Mũgũnda ũyũ wa ADC ũrĩa ũrĩ Solio kaunti-inĩ ya Naikuru warĩ wa ĩka 166 no thirikari ĩkĩhũthĩra ĩka 94 waki-inĩ wa barabara. Kũrĩa gwatigarire andũ matoĩkaine makĩgwatĩra na njĩra ya ngungo na rĩu mĩgũnda ĩno nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo ngiri. Behind me you can see this approximately 2 acres of government land which have been hived off and newly fenced by a private developer. Kũringana na komishoni ya mĩgũnda, ũyũ nĩ thĩna ũrĩ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, andũ kĩũmbe makĩgeria gwĩkũria na indo iria ibataire gũkorwo ikĩguna mũingĩ. Citizens are coming out, fence the land with impunity, destroy the crops here, and this is one thing the commission is warning all these people who are invading public land. Ona kũrĩ ũguo no mareka ũthuthuria kũmenya njĩra iria mahũthagĩra kwĩgwatĩra taitũ cia mĩgũnda ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ona ũthũkangia wa indo iria irĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa megwatĩra. This is part of the fight the National Land Commission is sustaining in this county to ensure that all the public land is recovered, all the public land is put in public use. Komishoni ĩno nĩ ĩhĩtĩte gũtigĩrĩra mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ yacokio. Ngiribohotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.